Maria tukuhariririe inoro miaraho. Thirikari kwandira waga gukurumirira gwakiriria kwa uhuthiri wa dawa cia kulevya gatagati-ini ka andu ethi. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe, na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe, tunajua wewe ndio baba yetu. Isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Atongoria a Migori kuhoya muhera thutha wa mundu umwe kunyugutira president Kirato akiariria muingi. Uthuthuria wa mwiri wa mubunge wa Kasipul Charles Were gutafanio. Mulisaini nini? Sawa. What did you sign? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Wacha to blame Raila kila wakati Raila hapana. We respect Raila is our leader and we respect all the leaders in this country. Na nyumba ya ODM kurerio ni dogo mwahu wa atongoria makionekana kwaga kwiganira na kiama kiu. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ miaraho ya umuthi kuri tariki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2025 gikunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tukiambĩrĩria mohoro ma inoro miaraho. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie kwĩhĩrĩria kwa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia ndũgũgio gatagati-inĩ ka andũ ethĩ na mũno arĩa marĩ gatagati-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 24. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte ũthuthuria ũrĩa wakinyanirio kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nginyagia mweri wa 2 mwaka ũyũ ũmũrĩkĩte kaunti 10 kũrĩa maũrauga atĩ harĩ andũ 11 mũndũ ũmwe ũrĩa arĩ na mĩaka 15 nginyagia 24 onekete ni arahũthĩra ndawa cia kulevya. Wagũi wa Mwangi no aratũigũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ũhũthĩri wa njohi na ndawa ingĩ cia ndũgũgio ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagati ka andũ ethĩ a ũnini wa nginya mĩaka 15. Crisis among the young people aged 15 and 24 years, and that 1 in 11, approximately 632,000 individuals, is currently using at least one drug or a substance. And in the 25 to 35 age group, over 1.5 million individuals are reported to be affected. Gũkorwo andũ anini arĩa marĩ na mayũ ma kũruta wĩra nĩo maingĩrire ũnyui wa njohi na ndawa cia kulevya nĩ ũndũ ũhutĩtie ũguni wao kũrĩ bũrũri, indo iria ironeka kũhũthĩka mũno arĩ njohi, mĩraa na mbakĩ. The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine and sedatives. And in some urban areas, we have had drugs such as heroin, cocaine, and of growing concern, the increasing availability and use of the novel nicotine products. Kaunti 10 ni Garissa, Kakamega, Kericho, Kisumu, Laikipia, Machakos, Meru, Mombasa, Nakuru na Nairobi nĩcio imũrĩkĩtwo ta kũrĩa thĩna ũyũ ũrethegea ũthuthuria-inĩ ũrĩa watafanirio kuma mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru nginyagia mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ. Nĩ thĩna mwandĩki mũkaru Mary Muthoni arauga ũbatiĩ kũhĩtanwo naguo narua na mĩtũkĩ, akĩũria anyitĩte mĩothe gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra naguo. We recognize the critical role of educators, religious leaders, community elders, elected representatives, civil society in this collective effort, community health promoters who are our foot soldiers on the ground, and we must all work together to protect our future generation from the devastating grip
of drugs and substance use. Mamwe ma mathenya maria monekete bara-ini ya kuhurana na unyui wa njohi na dawa ici nita kwaga andu aiganu mari na umenyo, wagi wa kigena gia gutwarithia tabarira cia kuhurana na uhuthiri wa dawa ici, hamwe na guteithia andu gwikura ukombo-ini wacio, o hamwe na wongerereku wa nduka itari njitikirie cia kwendia dawa, na muno Garissa iria iracangira kwendia dawa itari njitikirie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio wa Ngui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. No atongoria kuma mwena wa Kuria Migori ya Ithũĩro nĩ manyũrũrĩtie gĩko gĩa mũthenya wa ira kũrĩa President William Ruto aranyugutĩirwo kĩrato arĩ mũingĩ-inĩ. Atongoria acio makĩaria mathaa manini thutha wa gĩko gĩa President kũnyugutĩrwo kĩrato, maugĩte nĩ gĩko gĩa kũnyararithia President na nĩ mũhoete President ũrekeri, makiuga gĩko ta kĩu gĩtikahanĩka rĩngĩ. Na kuona President aranyugutĩirwo kĩrato kĩu athiĩte kũruta wĩra wa kũhingũra nyũmba cia thogora wa thĩ, atongoria nĩ mamũrĩtie ndagatiganĩrie gĩcigo kĩu harĩ ũthii wa na mbere. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe, na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe tunajua, wewe ndio baba yetu, wewe ndio wetu, wewe ndio umesimama na sisi. Rais, utusaidie, uendelee kusimama na sisi kama wamama wa Wakuria. Tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana. Hiyo mkutano ya jana ilileta watu wote wa Migori County, wengine hata kutoka county zingine walikuwa hapo. Sisi tunataka kusema kwamba isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Hawa upande wa vitengo vya usalama, they are on it. To the best of what I know, 3 of them have been arrested already. So action will be taken, and they will tell us what happened. Yeah, what happened. And I know security organs are also taking their direction. They should be able to unearth exactly what happened. And once we get to know if it's one leader who organized that against our president, I assure you, he will face the full force of the community. No abunge bunge-inĩ ya bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF, magĩtarĩria atĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikara matũũra-inĩ. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya hamwe na mũrunawe wa Kasarani Ronald Karauri nĩ mathingatĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna gĩkĩ. Samuel Njogona nĩ ena riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna kĩa NGCDF hamwe na ũramati wakĩo ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ, ambunge makĩrwo makĩni gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakũranwo gĩ gatiba na nĩguo kũhotomia mĩhĩnga ya kĩwatho ya mahinda kwa mahinda. Ni wangapi wangetaka tu retain NGCDF? Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya akĩaria mũthĩ wa Jumamothi hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 50 atarĩirie mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩgunĩka na njĩra nene na kĩgĩna gĩkĩ na ũguo gũgĩthengia nĩ kũmaherithia. Koguo tũtingĩenda harĩa tũthiĩte tũgatengera tũgakinyũkia, tũtingĩenda gũcoka thutha, tũngĩenda gũthiĩ na mbere. Koguo tũngĩũria thirikari na kinya magoti na raia tondũ inyuĩ mũthia public participation na ninyo muriuga kana nĩ mũkwenda mbeca iria mũcionaga na njĩra ya NGCDF ithiĩ na mbere, koguo ninyo mũgũtua itua. Gakuya akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ na kĩrĩa kĩgayagwo kuma kũrĩ kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩtemete itemi inene mĩtũrĩre-inĩ ya ciana nyingĩ bũrũri-inĩ, haha ona agĩkinyĩria bata wa kuongererwo gwakĩo. Thirikari ĩbange mikakati handũ ha rũgano rwa capitation, tũnini ũhoro wa capitation cia secondary school, tũthomithie ciana ciothe free secondary education na nĩgetha ciana ciothe ithome na ciganane. Uge wa mũmbunge ũyũ ũkĩamũkĩrĩrwo nĩ mũrunawe wa Kasarani Ronald Karauri, ũrĩa onake warĩtie hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 35. Tukifanya mistake ya kusema CDF iondolewe, tutakuwa tumejiharibia. Mjitokeze tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio? Hapo lazima tushirikiane.
ĩndĩ maya maroka rĩrĩ ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ithiĩte igoti-inĩ ikĩenda mũrũgamĩrĩri wa budget ndagakorwo akĩrekereria kĩgĩna oro gĩothe kĩa mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mawoni maya. Kama kazi ya CDF itafanyika, hakuna kazi inaonekana kama ya CDF. Si ni kweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government. Tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa. No hihi mũingĩ gũkũ Nairobi ũrĩ na woni ũrĩkũ? Korwo niĩ basarĩ ndĩarĩho ciana ciakwa itingĩathomire. Basarĩ ĩno ndĩgathire, ona tũngĩhoya matuongerere mbeca ingĩiga igũrũ wa ici ngiri 5 matuongerere nĩgetha tũhote gũthomithia ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thank you Sam Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũreka ciĩgiĩ ũteti, mĩatũka nĩ ĩthiĩte na mbere kuonekana kĩama-inĩ kĩa ODM, ngarari ikĩyumĩria gatagatĩ ka amemba arĩa maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na arĩa angĩ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩ o mũng'ethanĩro-inĩ. Ica-inĩ ikuhĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi nĩ arokanĩrĩire na njĩra ya mĩario na mũrunawe ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Osotsi. Rĩrĩ mĩaho ya itugĩ cia kĩama kĩu kana kunyugutira thirikari mahiga. Wangari Maria wa Muigana nĩ ina riboti ĩno. Ona gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ anĩrĩire mĩto yake ya kũnyitana na thirikari ya President Ruto kũmba thirikari ya ũrũmwe, itua rĩake rĩhanĩte ta rĩatigire nyũmba ya kĩama kĩa ODM ihana riko rĩa ngũnjigũ, na o kahora atongoria mareyumĩria ũmwe kwa ũmwe makĩoneka kwagĩra kĩene thirikari ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyugutĩrwo mahiga nĩ a Kenya. Igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga nĩkuo mĩatũka kĩama-inĩ kĩa ODM yonekanĩte, njikanĩrio ya mĩario ĩgĩtumũka gatagatĩ ka mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi na mũnini wa kĩama kĩa ODM Vihiga Godfrey Osotsi. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Mimi ni mtu wa kutishatishwa kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka kunitisha? Hamisi okĩrĩire amemba arĩa maregiritania na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga mũtugo ũyũ ũratũma kĩama kĩa ODM gĩte kĩũga na riri wakĩo. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda, na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisi, mnaona Kisi ambayo imekuwa ngome ya ODM si mmeona? Ukambani ambaye ilisimama na baba Hamisi anyũrũrĩtie aruna ake arĩa rĩu marakũyarwa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ, akiuga maitho-inĩ ma mũingĩ mahanĩte ta andũ matarĩ na mũrũgamo na andũ mangĩgũrĩka na mbeca igĩrĩ. Wacha sasa confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Hamisi nĩ atetetie njama cia mũthianĩro kĩama-inĩ gĩkĩ, akiuga arĩa maroneka ta marateti itua rĩa amemba amwe a kĩama gĩkĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ maratunyũkithio iturwa ciao, akiuga we nĩ ũmwe ũgereirio rũcamio-inĩ rũrũ kũrĩa atunyĩtwo gĩturwa gĩa kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ bunge-inĩ. Baba anakupa kiti, wanarudi wanakunyang'anya, na baba mwenyewe ndiye amekupea. No nake mũnini wa kĩama kĩa ODM Vihiga Godfrey Osotsi nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga wamũrani wothe ũrarũmĩrĩra kĩhoto na nyingĩ gwakinya nĩ ũkinyanĩru wa kĩama kĩa ODM, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte na no kĩo koigi kaunti-inĩ nyingĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri. Kama ni kiti ya park, tulikuwa na shida kati ya Mheshimiwa Caleb hapa na Tindi Mwale. Tulikuwa na shida na najua vile mimi tulisukuma hiyo maneno, lakini bahati mbaya ikaenda kwa mwingine. Ngarari cia kana ODM ĩrĩ thirikari-inĩ kana mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere na kũgũmĩra kĩama gĩkĩ na kũrehe mũgayũkanio wa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.
Thegi wa Maria nĩ riboti ĩyo. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũmbunge wa Kasipul Charles Were nĩ ũratabanio thutha wake kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mũthiũrũrũko-inĩ wa mochari ya City. Makĩhanĩka nao ekwĩrwo na angero ĩno nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ rĩa JKIA mĩaraho ya ũmũthĩ. Njenga wa Wambui nĩ ahandĩte nyũmba-inĩ ĩyo kũrĩa mũhang'ano ya gũthuthuria mwĩrĩ wa mũmbunge ĩratabanio ihinda-inĩ rĩrĩ. Reke tũnyitanie nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte. Njenga agĩkorwo no ũranjigua tũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kana ũthuthuria ũyũ nĩ ũrĩkĩrĩirio na nĩ arĩkũ mekinyĩtie kũu kwĩyonera mĩhang'o ĩno. Gatho cia mwanya muno makiria Kate Muthoni wikuri uguo mwena wa studio na guku turi ni mucii kana ni mochari ya Lee kuria thaici uguo kiria kirathi na mbere ni hindi otoguo wakorwo kiuga uthuthuria wa mwiri wa mutigaire Charles Were mubunge wa kuri uguo mwena wa Kasipul ni hindi uragithii na mbere niguo gukorwo thuthuria miri makorwo makiheana riboti kiria kia gikorirwo gigithii na mbere kana kiria giacungiriirie gikuo giake kumana na nguraro cia rithathi. Thaici uguo ni tuonete family arata mutigaire meguku orundumwe na mawakiri ma family mihang'o ino igithii na mbere na gutongorio ni muthurimi wa miri kana muthuthuria wa miri wa thirikari niwe Johannes Odur na maya magithiaga na mbere otoguo wakorwo wauga Kate kuri uguo mwena wa kana kuri uguo igoti ria JKIA ni hindi shira wa aria magwetanitio na njuragano ino ni wirigiri gukorwo kiambiriria ndagika o yothe ni twakorwo tukiaraniria na andiki a mohoro aria mambite makuri uguo aria tukorwo tukirutithania wira nao hamwe hoka ni metha-ini ya maundu megie uthuthuria Franklin Wara orundumwe na Ben Kirui na maranjira ndagika o yothe andu aya ana aria marakorirwo makinyitwo ni megukorwo magigitwarwo kuri uguo igoti-ini ririkana mwikuirwo munene thiini wa German o yothe arerikana ni afitha wa borithi wa gikiro kia AP na maya mothe ni tukorwo tukirehera mwiroreri wa Inooro TV uria maragithii na mbere na gukunuika na kiria kirathii na mbere tha icuguo no itu ria kieha family arata orundumwe na rumiriri mubunge uyu maihwire guku guo mwena uyu wa mucii na thiini wa mochari no ya Lee metereire maigue kuma kuri athuthuria miri aria kwa ihinda riri maragithii na mbere na mihang'o yao. Ni riboti tugukorwo tukirehera mwiroreri wa Inooro TV na njira nyandanduku uria maundu maragithii na mbere magikunukaga guku guo mwena wa Lee. Reke nyambe gucokerie mwaro Kate twambite makona cia guku mucii wa Lee na orundumwe na kuri uguo kiharo kia JKIA nitugukorwo tukirehera mwiroreri maundu uria marathii na mbere magikunukaga. Kate Thegi muno Njenga wa Wambui ni gukorwo maitho maitu ni rugano koretwo kirumanira na ruo kuma o muthenya waira na ni njoy oguo wakiuga ni gukorwo giturehera riboti na njira ndanduku mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tugithi na mbere na mohoro maitu muingi icigo-ini ciothe cia ubunge urokire kuruta mawoni mao megie kigina kia NGCDF GAF o hamwe na kigina kia maseneta kunyamfaro ni thirikari cia matura. Mwena wa Kinangop engineer muingi uria ukwiyumiritie ni uregani na rendekithia ria kunina kigina kia NGCDF makiuga ni gikoretwo no umithio munene matura-ini. Ingehera ithuĩ no guthira tungithira ria tuonete kwanja mwena-ini wa macukuru mwena-ini wa security gwaka police stations na guthondeka nginya barabara iria ikoragwo cia other constituency ni tuonete maundu manene muno especially horo-ini wa bursaries tondu thukuru ona ingiheanwo tuhu uhoro uria wi wa mani ati he maundu maingi muno NGCDF ihutagia tungiaga guteithikira kugutira undu ungi tungiko tugiteithika turi aciari tariu nie ndina mwana urari university na ateithitio ni office ya CDF kugerera bursary ndayo bursary mwana wakwa akihota gwika kigeranio riu ndina ngi secondary teri ingicoke twike nyamu ni ahingo ndi single mother ni ngurigo kuria ingirora koguo nie hakwa ni nguona ni iratuteithia na kigina kiu ni kimwe kiria tungitira ona nginyagia taikaria kina ngofu tondu ni gikoretwo kina uteithio munene na ta kanitha no twende kigina kiu giture
tondu wa ciana nyingi iria ikuitwo ni kigina kiu na koguo no twende ona kuhoya thirikari nigetha kigina kiu ona korwo turaria uhoro wa kuongererwo niguo tungienda ona makiria. Turio icio ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rĩrĩ abunge maranjĩrĩria mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ ũmũthĩ makĩenda kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩakũmithĩtie arĩa marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio kana kĩeherio kũrĩ thirikari cia kaunti. Mũkũnji akĩaria arĩ mwena wa Embu augĩte kĩgĩna kĩu nĩgĩkoretwo na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ ũkĩringithanio na mabilioni ma mbeca iria itumagĩrwo magavana. Rĩu nĩ tie muingi uteithiririe kugitira kigina kiu. Itolewe. Unataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii. Lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata. Ukisonga hapa uwepite na hii barabara uende mpaka pale utapata ICT hub inajengwa courtesy of my office. Ukisonga hapa kando utapata tumejengea chief office. Ukienda pale hii shule yetu pale unapata tuna madarasa tunajenga. Hiyo ndiyo pesa ambayo inasaidia wananchi wetu. Lakini wewe unasema hiyo pesa itolewe. And I want to actually condemn Honorable Raila Odinga kwa sababu ya kusema NGCDF itolewe. Inatolewa, wale watu wanajenga mashule, nani atajenga? Ile pesa inapewa ma-governors, hospitali zetu tunajua vile zinakaa. Hiyo ndio pesa, na wanapewa pesa mingi kuliko sisi. Ile pesa inapewa ma-governors ya kufanya CDE classes. Unapata zingine zilionekana miaka iliyopita. It is important we support what works in Kenya against what does not work. Ihinda rĩmwe rĩrĩ kwamba kũmũka o hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya tũthiĩ na mbere na mohoro. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Towns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords.
na haria tutakiendaga kwaria muno andu matigakimake ni kuri ciuga utire hindi ungiheo ni mundu wi mwe wende kana ndwende na to anupama akuhiriire nginya anuji wona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uria anuji ari mbeca aria thimuraga andu magetĩka. Cooperative nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita rĩrĩa ka process ona nĩ gagatuĩka mbeca. Kamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ri nihotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitira ugiteithio muthenya mundu ena kaundu angika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri angathika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ni ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona ni mwenyo ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mitambo-inĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wakinyanĩra mũtitũ-inĩ wa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũhonge rwa kũrera mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rwanjĩrĩirie ũhandi wa mĩtĩ. Anyiti itemi marauga nĩ harĩ bata mũtitũ ũyũ na kĩrĩma gĩkĩ gũthaitĩrwo nĩguo kũgacĩrithia riri waguo ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kirima-inĩ kia Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ikundi itiganĩte mekinyĩtie hamwe na aikari a Togonye mĩago-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kwĩ kahinda gakinyire bũrũri ũgĩikara ta njangwa na bũrũri ũgĩikara ta njangwa andũ nĩ mekũgĩa nginya ng'aragu nĩ ũndũ mbura ĩngĩaga andũ nĩ mekũgĩa ng'aragu ya irio cia nda and so tukiona ni wega twambĩrĩrie gũkũria o barĩa tũrĩ mbere ya tukamba kuthi kubanda mĩtĩ kũndũ kũngĩ twambĩrĩrie kũrĩa tũrĩ nĩ tondũ ndũngĩbota gũtuĩka no gũkũria kũndũ kũngĩ ũtambĩte gũkũria kũndũ gwaku na nĩkĩo tukiona ni wega twambĩrĩrie kubanda mĩtĩ gũkũ. Na kũringana na ikario nĩ mwaka wa kana marahanda mĩtĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa mĩtitũ. Nĩ tuonete ũgarũrũku wa kuona kwĩna ũboro wa mbura na karĩra kĩganagia kĩgĩaga tondũ wa kuma twambĩrĩrie gũkũ twambĩrĩrie mĩaka ĩno ĩthirĩte nĩ tuonete nĩtũo tũbanĩte gũkũ rĩu rĩracenjia nginya rĩera ya gũkũ ona nginya kwĩgũrũku na karĩra karakenia andũ gũkĩanda gĩkĩ. Maugĩte atĩ hau kabere itũra rĩrĩ rĩtirarĩ na riri mwega na nĩkĩo monire arĩ wega mahĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ ũndũ ũrĩa ũragacĩrithia riri wa itũra rĩrĩ. Aikari makiuga atĩ rĩu nĩ maramũkĩra agendi arĩa maracera itũra-inĩ rĩrĩ hamwe na kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kumana na riri ũrĩa ũkoretwo kuo. Koguo thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa twĩ nayo na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ gũcenjia environment kana rĩera climate na nĩgetha tũbande mĩtĩ mingĩ rĩera ritũ rĩgarũrũke na tuone mbura nete ya tũrona mahinda-inĩ maya. Mũingĩ ũhinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera hamwe na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 makĩria gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032. Mundu nĩ anyite njukumu ĩno ya kubanda mĩtĩ nĩ tondũ twĩkorwo o mundu wĩthĩinĩ wa Kenya no nĩ ekubanda mĩtĩ yake 10 no tukinyaniria kĩoneki kĩa president ya gũkwa tũgĩa chief mĩtĩ ĩrĩa arenda akĩrĩkia tamu yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonye Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo na nĩguo gũtigĩrĩra arunao nĩ megwatĩra ũgĩ wa kuonjorithia kothi cia nenda-inĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kĩambĩrĩirie mathomo kũrĩ arunao arĩa makoragwo icagi-inĩ nĩguo matigatũre mekomeire kothi iria marĩ nacio. Mũtaratara ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria wambĩrĩirio kumana na ũnyihu wa ceceni cia kũigana cia gũbacĩrĩra mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Then you can ona thengia wa ũkorwo gĩgĩtabanĩrio mũkĩra wa barabara gĩkĩ nĩ kĩrathi
Kĩrathi gĩkĩ kĩrehete hamwe gĩkundi kĩa ayuthi kuma itũra-inĩ rĩa Karĩma mwena wa Othaya arĩa manyoteire kwĩgwatĩra ũgĩ wa kũhũthĩra kambiuta na makĩria nenda nĩguo kwĩmathĩra. Tondũ ithuĩ tũthomete kothi ingĩ ta cia gũthondeka thitima no tũgakorwo nĩtũrabatara mathomo ma kompiuta nĩguo tũkorwo na knowledge ĩyo ya gũingĩrana kinya na andũ arĩa me nja wa bũrũri na tũhote gũkorwo na mathomo nĩtũrahota kinya gũthoma ta situation ingĩ tũkora ta hĩndĩ ya COVID. Tũtiagĩrĩ na kanya kau ga kũhota gũthiĩ gũthoma ũhoro ũyũ wa computers ũgakora nĩ ũraruta wĩra nĩ ũrarĩma ũgakora nĩ ũraga market nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ kwendia indo ciaku nĩ tondũ ũraciendia na njĩra ĩrĩa yarĩ ya tene ya manually ũgakoraga wĩna competition nene na andũ arĩa mena skills ici cia ũhoro wa computers nĩ marahota kũingĩra thĩinĩ wa internet na thĩinĩ wa computers makahota kwendia indo ciao. Mathomo maya marĩa marakinyanĩrio kũrĩo nĩ aruna ao rungu rwa gĩkundi kĩreta Generation Youth mambĩrĩirie gũkinyanĩrio matũũra-inĩ nĩ gũkorwo ceceni cia kũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ itiraigana na iria irĩ kuo igakorwo itarĩ na indo iria ibataranagia kũmateithia. Ya thenge yo ndĩrutaga wĩra na ta gwĩtima ndĩrutaga wĩra kuo mbeũ njĩthĩ haha me indo na andũ indo iria magĩkorwo magĩbatara centers ici nĩ gũtirĩ na thĩna ũrĩa nĩguo ũngĩkorwo wĩ thĩna mũnene nĩ gũkorwo centers iria nacio ciĩ hakuhĩ cirĩ kwa Othaya na nĩ handũ haraihu na nĩ costly. Kuma ituri ciothe cia Othaya gũtikagĩa mũyuthi ũriuga atĩrĩ nĩ aremirwo nĩ gũkorwo agĩtwarana na AI na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrathiĩ nĩ gũkorwo twarĩ yarĩ haraihu nake. Koguo tũramba initiative ĩno itũ nĩ ya empower youths a Othaya mbere. Nĩkĩo tũronire tũkorwo na youth hubs ĩrĩa thiũrũrũkaga ya set of 20 computers igathiĩ harĩa youth marĩ magathomithĩrio hau tũkamatiga hau nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũgoka kĩrathi kĩu kĩngĩ. So basically nĩ kũnyitithania a youth na computers. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyĩire mbeũ njĩthĩ 3,000 kuma kwambĩrĩrio kwa gĩkundi gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2019 oho nĩ ĩteithĩtie kũhukia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkũ gwĩkuruhania na wĩkinaĩ na makĩria kũnyihia namba ya arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Na nĩtũnyitĩte ciana nyingĩ mũno tũgathomithia kothi ngũrani ta digital training, business studies, maũndũ ma first aid harĩ youth ya bodaboda na ũhoro ũcio nĩtũteithĩtie mũno na nĩtũgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kagumo Karĩma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ matetetie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ iria nĩ hamwe na tharĩkĩra cia ica ikuhĩ cia gĩkundi kĩa Al-Shabab rũgongo rwa bũrũri. Atongoria a ndini nĩ amwe arĩa mokĩrĩire ministry ya ũgitĩri makĩmĩũria igathe icoka ciayo harĩ kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. Makiuga nganja na rũhonge rũrũ nĩ yambĩte kuonekana kũhĩtũkĩra tharĩkĩra ta ici iria hau kabere itarahanĩkaga. Wangari Maria wa Mũigana nĩ na riboti ĩno. I know, with all due respect, I know His Excellency the President declared that we opened the borders between Kenya and Somalia. But this is what we are. But if this is what we will experience, we want to appeal and pray that the same may be revisited, because we don't know why is it happening 3 months down the line. Why are we hearing a lot of sporadic attacks from the Al-Shabaab? Family ĩmwe kuma itũra rĩa Muthwani Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos ĩrahonokire gĩkuũ kĩarĩra thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe kũmundia nyũmba yao mwaki. Gĩko gĩkĩ kĩratigire aikari a itũra rĩrĩ marĩ na marakara na maroya watho moko-inĩ mao na gũcoka kũmundia mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno. Kũringana na aikari, mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo akĩagagia aikari na akoretwo akĩnyitwo na kũrekererio nĩ maabithaa a borithi mahinda kwa mahinda. Borithi nĩ mambĩtie ũthuthuria wa ngero ĩno o hamwe na matigari ma mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo marĩa matwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kagundo Level 4. Kwa majina anaitwa Jerry Mbue Kemarash. Asubuhi ya leo nikielekea pande ya Tala nimepata umati wa watu umejaa barabarani kutoka Imachelo kuelekea Kalala wakiwa na mdhaniwa mmoja ambaye anadhaniwa alichoma nyumba ya jirani yake ambaye kwa majina itambuliki msuri, lakini walajaa walikuwa na ghadhabu kuhusu yeye kwa sababu hiyo ni mtindo wa kawaida kulingana na vile tumeelezewa. Huyu mtu alivamia nyumba ya jirani akaichoma na mwenye nyumba akakasirika sana. Asubuhi watu
aliamka wakiwa na mashaka, wakiwa wamekasirika sana. Basi wakaanza kumtafuta kwa hali na mali, wakamkuta alafu wakamchoma. Andũ a rũrĩrĩ rwa Somali kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ magathĩrĩirie mũbango wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen wa kũgitithania macibũ na anini ao mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo, Samburu, Laikipia o hamwe na Marsabit. Marauga kwa ihinda iraya kaunti icio ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagi wa ũgitĩri na kũgitithania abithaa a wathani wa matũũra mĩhang'o-inĩ ya gwetha thayũ nĩ ũndũ gũteithĩrĩria kuona nĩ moĩ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka matũũra-inĩ. Hamwe noguo aikari aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa sub-county njerũ ya Olondinyo makiuga nĩ maiganĩire kũrĩa makoretwo. Waziri yetu ya usalama ambaye amefika juzi hapo na ashaita watu ya security, ikiwa yule mtu ya chini ni chief, mtu ya juu ni regional commissioner. Na tulipoangalia, mimi mwenyekiti na wanaraia yote tumeona huyu ndio najua namna ya amani na namna ya kuongoza vizuri mambo ya amani. Sababu yake, mara kwa mara kabla ya waziri huyu kuna mawaziri ingine walikuwa wanakuja na wakubwa tofauti tofauti, iwe national government na county government. Huyu namna ile ameanza, mimi nimefurahia, sababu security wale watu wanajua zaidi. Polisi ni kufuata, kukamata, lakini machief, sub-chief ndio wanajua kila kitu ambaye natendeka ndani ya kijiji, vijiji na mahali popote area ile yeye anasimamia. Sisi NBR yetu ni wachache, tunaomba tuweze kuongezewa NBR ili tulinde naye mali yetu, na tunataka usala jamii yote ya Isiolo wapendane, waishi pamoja. Ya pili, sisi tunabinga ile maneno tulisikia some county ya Olonyiro ambaye tulisikia amewekwa kama some county. Sababu ni hii, sisi jamii ya hapo Burat, na tulisikia part of Burat ilikatwa kwa Olonyiro. Hiyo ndo maneno ambaye tunabinga, na tumeweka petition kwa bunge, tumepatia kopi ofisi ya Interior Region mpaka Nairobi. Tunabinga hiyo maneno kwa sababu hii ward ni cosmopolitan, kabila yote anaishi. Na ile kabila anaishi, lazima mambo fulani ya development yoyote ikifanyika, jamii yote waweze kufanyiwa public participation ili kila moja waweze kujua na waseme kero yao kwa hiyo mkutano. Na rĩu tũkĩrora mwena wa gĩcũa-inĩ, famĩlĩ ithatũ mwena wa Kongo ya kaunti-inĩ ya Mombasa itigĩtwo itarĩ na wĩikari thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũgũmĩra cikaro ciao. Kũringana na ikari kĩambĩrĩria kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyekana, no marekwĩra ũracũngĩrĩirwo nĩ thitima, ngero ĩrĩa ĩratũngirio nginyagia onjoria arĩa biacara ciao irĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ magathĩrĩirie wĩrutanĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki mwena ũcio nĩ kũgeria kũhũrana na mwaki ũcio, kũrĩa commissioner wa kaunti Mohamed Nul atetetie mwakire wa nyumba mwena ũcio. Okay, moto ilianzia kwa nyumba jirani, ikashika madrasa, na kuna matairi kidogo zilikuwa pia hapo kando, zikashika matairi, ikaingia kwa nyumba yetu ya mkono kushoto wangu. Lakini magari za fire zimekuja, moja ya kwanza ilikuwa na maji kidogo, na ya pili kaja pia na maji, na kidogo imesave, lakini nyumba ya kwanza imeungua kabisa. Sisi tuko ndani ya nyumba tukashtukia tu tairi za waka. Badala tairi za waka, madrasa yetu, watoto wetu wenye wanasoma pia nayo imewaka. Mimi saa hii nimewachwa kwa jua, sina chochote na sina msaidizi, sijui la kufanya. Shida kubwa ni kwamba wakati kama hizo unakuta kurespond inakuwa ngumu, kwa sababu barabara mtu alijenga, mtu ile access road ambayo ingewezesha hiyo gari ifike kwa njia haraka,
ama hata pale ya kuvuruta maji, kupitisha nini inakuwa ngumu. Sasa unaona pale zingine hapo Mombasa watu wanapanda mpaka maukuta. Kwa nini mtu apande ukuta na inatakana kuwe na barabara? So ni kitu ambayo tutaongea kwa county disaster committee, tuweze kujadiliana, tuweze kufungua hata zile eneo duni ambayo wananchi wanaishi, especially the slum areas. We usually have those problems. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza ni mokirire President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga ni aregiritania noteti wa gucungiriria ngui na kuhurana na thirikari. Makiaria mwari mwena wa Mgwen Nandi atongoria maugite ciiko cia Uhuru no icungiririe thirikari iremwo ni kuruta wira. Toria Kafura Wachege aratariria. Rere urugari wa kiuteti urathie na mbere na kwihirira. Atongoria a Kenya Kwanza ni mokiririe President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga arekuruhania na uteti wa kwahurania bururi. Watu wanasikia vibaya, huyu anaenda kusucceed. Kwanza kiongozi ambaye ametoka uongozi juzi ako na hasira sana, kila saa anasema vijana sijui mama mtoa uongozi mbaya. Huyu kiongozi ambaye ametoka juzi, ninajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulikuwa upendi William, lakini bwana kumbuka uzuri yake, siku moja alikusaidia bwana, na umemaliza yako 10. Alikusaidia na umemaliza yako 10 bwana. Kitu inaitwa retirement, ni kupumzika nyumbani. Najua upendi yeye, lakini vumilia, yeye ndio rais, hakuna kitu utafanya, vumilia tu. Makiaria mari mwena wa Mgwen County ya Nandi, atongoria aya marauga Uhuru ari hamwe na Batonia atongoria aria maraura thirikari nguo. Maramuria areke marute wira wao amu ari na miaka yake 10 ya gutungatira bururi uyu ateguthenio ni mundu onao. Sisi tunataka kukaa kama wa Kenya. Wale waliongoza vile waliongoza. Yule anaongoza kwa sasa aweze kupewa heshima ya kisasa ili aweze kuongoza vizuri. Kwanza Uhuru Kenyatta mwenyewe anabaki kunyamaza, asiongee. Mahali tulitoa Uhuru Kenyatta, wacha hata sisi, wacha hata Ruto, mahali Moi alitoa Uhuru Kenyatta akangarisha yeye mpaka akakuwa rais, na tukarudisha yeye mara ya pili. Wakati anaenda kuretire akatupiga teke, na sisi hatukutaka kuuliza yeye maswali. Tulimwambia sawa, kama una haja na sisi tembea nyumbani, wacha sisi tujitafutie, na tumejitafutia mpaka tumepata. Sasa shida yake ni nini? Ati anakuja sasa kukosoa rais mwenye hata ajui alipata hiyo kiti kivipi. So tunataka kuomba, na kuna vitu mingi sana Uhuru walifanya na hiyo serikali yake wa Matiang'i. Ni venye tu sisi hatutaki kufuata yaliyopita. Oho ni moretie Uhuru Kenyatta eyumerie na njira iria yagiriire angikorwo ni arenda gucokerera uteti wa guku bururi-ini. Please do not destabilize this country. Allow the president to run the country. 2027 leta candidate yako akuja afanye maneno yake. Akiwezana na sisi sawa, asipowezana na sisi wacha nchi ikuwe na amani, and stop inciting the youths. Wacha kuincite the youths. President Uhuru Kenyatta, hakuna haja ya uchochezi kwa vijana. Vijana siku hizi ni watu ambao wako na akili na watu ambao wamesoma. Nataka niombe kwa unyenyekevu ya kwamba tukomeshe uchochezi katika serikali ya William Samoei Ruto. Kwa wakati huu yule naibu wako aliyekuwa naibu yako William Samoei Ruto, yeye ndiye anashika steering ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Utumpe tu nafasi hii 10 years afanye kazi ili apeleke taifa letu la Kenya mbele. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Kafura Wachege. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini nĩ tũgũcokereria.
Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 3 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui oro hamwe na governor wa Murang'a County His Excellency Irungu Kang'ata na ageni gia fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kavagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murimu wa HIV unyihagia hoti wa mwiri wa kurwa na mirimu na ugacungireria mwiri gukorwo hatikaine wa kugia mirimu ingi ta tuberculosis. Muthenya wa keri tariki 3 mweri wa gatano mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Joyfrey Maganda agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigie mogwati ma murimu wa HIV na tuberculosis na uria tungigirireria. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marenjece maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarira-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Indo ici ciokire ma dawa na andu turiaga irio igiri nikio itunyariraga nigetha tukena mirimu ino. Mental health yambagiriria na wellness yaku we mwene. We urokira kiroko ndungithamba nduri no horo na kirio yani wirekanire irio uguo. Thina wa meciria hindi ciothe unge identify we naguo no uthondekwo na wiki atia either ukahona kana ugatuika modified. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro na tugithi na mbere. Family imwe kuma mwena wa Kamahua gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa negunikite no teithio wa gwakirwo nyumba thutha wa gukorwo magiikara nyumba-ini ya mabati mathiru na makonia. Na taria Joseph Wachira aratariria muingi matura-ini ni uritio guteithagiriria aria mena ukia mukeroku. Uke muingi wa family ya Samuel Muiruri kuma itura-ini ria Kahaine mwena wa Kamahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa niguo watumire oe kaguru na njira o karima kagwa. Ni acoka mucie Ari mutoro
gwethera bamĩrĩ yake warie kũrĩa kwa ihinda iraya maikaraga kanyũmba-inĩ ka mabati mathiru na makonia, othe me hamwe karumu kamwe, we mũtumia wake na nginya ciana. Nĩ ũndũ wa mathĩna ma ngũani nĩ tũrakoretwo kana nĩ ndakoretwo nemereirwo. Na thutha wa ihinda inene atarĩ arĩrwo nĩ riũa rĩa wega rĩa kũruta bamĩrĩ yake thĩna-inĩ, andũ a itũũra ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari mokĩte hamwe gwakĩra bamĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona Mũirũrĩ agacokereria na mũciĩ. Rĩrĩa twokire tũkĩona ũrĩa nyũmba ĩno ĩikaire, tondũ kanyũmba karĩ kanyũmba kanini, na nyũmba ĩyo yakomagwo nĩ mũtumia na ciana ciake igĩrĩ, na tukiona na ciana igĩrĩ cianake, tukiona tigumakĩra kanyũmba tako nĩtũgoka kanyũmba kanene na Fata Foundation twata kumakĩra nyũmba ya rumu 3. Na nĩtũraigire tũmũrute thoni ĩyo ta foundation nĩguo ikare ta atumia arĩa angĩ kana athuri arĩa angĩ a itũra rĩrĩ. O hau naho nĩtũrarĩ itũra rĩngĩ na kuo tũragũrĩra mũthuri arĩ na bata wa wheelchair mũrwaru kwena wonje wa kũgũrũ. Ragwo tũnyitanĩire athuri a matũra twĩ kĩndũ kĩmwe, koguo rĩrĩa gũkũ kũrakagwo no tũrokaga. Aha andũ matũra-inĩ makĩhinyĩrĩrio gũteithagĩrĩria arĩa hinyĩrĩrĩku. Nĩ ngatho gwĩ Cyrus na Cyrus Foundation nacio manyitanagĩra, Ngai amonekanagĩre kũrĩ ũtukũ kwĩ mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamahoha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, macindano ma gwĩthambĩra kũrĩa athaki arĩa marethegea ma gĩkĩro kĩa gĩbũrũri nĩ marathirire thukuru-inĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Kisumu thutha wa mbĩtĩka iria irarĩkire gũthakwo. Thutha wa macindano maya timu ya Seahawks nĩyo irarĩkire ĩrĩ namba ĩmwe thutha wa kwĩgatĩra midra 48, maracokwo nĩ timu ya Bandari ĩrĩa ĩrainũkirie midra 51, ĩrĩ thahabu ciranyiha na ikĩro nayo Genesis Sports ĩraiganania na namba 3. Mwena wa arũme Bandari nĩyo ĩrahotanire na midra 56, ĩracokwo nĩ Little Swimmers Club ĩrĩa ĩrainũkirie midra 28, nayo Seahawks ĩrarĩkia namba 3 na midra 13. And Rogola, Jabali and CJ. They made me push, they made me beat my limit and made me break some records. This is the future for swimming. We are looking forward to Olympians from these ages. We are looking to take Olympians at the age of 18, 19 to the Olympics in the coming years. And we hope that Kenya Aquatic will continue with the same spirit of nurturing the talents from a young age, so that by the time they are reaching to juniors in the African Aquatic, like the one in Egypt, the swimmers are already prepared for what is ahead of them. Kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo FKF nĩkĩũrĩtio gũceraga matũũra-inĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũthako ũyũ, amu nĩkuo iheo ikoragwo ikirĩire na ikorĩra thĩ kumana na kwaga gũtambũrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gũtirihwo kwa mbĩtĩka cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia iria iratirihirwo ira mwena ũcio. Robert Wamaina na riboti ĩno makĩria. Nĩ ngucanio cia mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia na iria citirihĩtwo thutha wacio gũkorwo igĩthakwo nĩ timu ciothe kuma wodi-inĩ 3. Anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ ici magĩcokeria ngatho mũrũgamĩrĩri wacio nĩwe Andrew Mabea nĩ ũndũ wa kũmahonokia kuma mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Aingĩ nĩ tuona nĩ marehera kĩrĩa kuma head drugs, matirahũthĩra drugs, koguo nĩ atũteithĩtie mũno. Nĩ teithĩtie anake aingĩ mũno tondũ anake matũĩrĩire bangi-inĩ nĩ majinĩte kĩrabu gĩkĩ tournament ĩno nĩ magathaka. Mbĩtĩka ici ikoretwo irĩ cia mwanya na iria ingĩ ikoretwo igĩthakwo mwena ũyũ thutha wa gũkuruhania nginyagia airĩtu, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthara airĩtu anini kumana na kuoha nda ona kana kũingĩra ihoko-inĩ marĩa anini. Si kama youth hii Andrew Mabea imetusaidia sana kama kuepukana na madawa za kulevya,
kupata mimba na imetusaidia kukuza talent zetu. Hii tournament inatusaidia kuepukana na mimba na drugs. Athaki na anyitite mbĩtĩka-inĩ ici nĩ morĩtie kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF kũmathaga iheo cia athaki kuma icagi-inĩ kuona nĩkuo gĩtumĩro kĩa iheo cia mathako matiganĩte. Tukuwe na at least some scouts wenye wanakuja kwa ground, tunakuwa picked kidogo, at least hata wengine wetu wanakuwa sponsored kidogo, wanaenda kucheza kule juu. At least tukipata wachezaji wawili ama watatu ama hata mmoja pia tunaweza tushukuru kuona msewa kutoka Subukia anakapiga hapo juu kidogo. Mahote kwa identify talent ile ciena youth aito na makoya amwe ao igakorwo ni tawira makiandikwo ku tondu guthaka mibira ya national ni ikoragwo na marehi ni gukorwo encourage ciana citu cikoragwo cigithie na mbere na mithako. Ngiribotera Inoro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na umwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maito ma Inoro miaraho gaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku o hamwe na inyumo ikorwo mwitwandikira haria YouTube live tukamucokeria ngatho ngamwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni tucemanie ciehanda thaa 10.